Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa Jos Kenya Official TV harĩa ũrĩ njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno o harĩa tũgĩthiaga na mbere gũkũrehera mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia Kenya na ngĩhoka atĩ wĩ thayũ wa mwathani na tũgĩthiĩ nginya ĩmwe nginya mwena wa Facebook. Mwiroreri kwĩna rũgano rwa kĩeha rũkoretwo rũgĩthiĩ na mbere kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na maũndũ maya mothe makuruhanĩtio na ma DJ na ndiũ nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩkũmba ma DJ thĩinĩ wa Kenya itũ nĩ ũndũ harĩ na rũgano rwa kĩeha rũhianĩtwo kũrĩa mwena wa nenda ya ũkinyanĩria. Rũgano rũrũ nĩ rwa mwanake ũmwe ũrerĩkana gwĩtwo ta DJ Brownskin o ũrĩa kũrĩ mweri wa July 2022 nĩ arerĩkana gũkorwo oete gathinema ka mũtumia wake ũĩkaine ta Sharon Njeri akĩnyua poison. Kũrerĩkana mũtumia wake oire ndawa ya nyenje na ingĩ nyingĩ kana na ingĩ agĩkĩra gĩkombe-inĩ handũ ya DJ amũkanie nĩ kũmũtindĩkĩrĩria amũtindĩkagĩrĩria akĩnyua na ona anyua aikarire onake akĩoyaga gathinema. Kĩndũ gĩa kũmakania mũno mwĩroreri nĩ ũndũ maũndũ maya mothe nona harĩ hingo gathinema gaka ka mũtumia wake maragia mĩario ya mũico na DJ ũyũ na akamwĩra amũrehere ciana wega tondũ rĩu nĩ gũkua arakua. No nĩ aronekana ambĩrĩria gũtahĩka nĩguo etire kahĩĩ kao na mũirĩtu wa wĩra mamũrehere iria kũringana na video mwĩroreri, na nĩ tondũ wa video ũrĩa ĩkĩrĩ na disclaimer tũtingĩkorwo tũkĩmĩshare haha. No ningĩ rĩ, Sharon arerĩkana akuire akinya thibitarĩ ĩmwe mwena wa Buruburu. Kĩeha rĩu kĩnene nĩ atĩ kahĩĩ kau gake no koragia baba wao ciũria makĩrorera nyina agĩkua. Iyo video rĩ mwĩroreri nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria nĩ video itirendete mũno na DJ ũyũ, na ningĩ to ũguo tu tondũ nginya mbica ya DJ Fato no yonekanĩte thĩinĩ wa mbica icio cia ma DJ o arĩa makoretwo makĩhũrwo mbica hamwe nake. Ũkuga atĩ mwĩroreri njĩra thĩinĩ wa comment section tũrane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.